na ndina mauma muthenya wa Friday twaroka ho kindu mathaa ma thaa thita-ini thaa ithano muoyo wa mwana wakwa niguo wambire kuoneka na haria muoyo wa mwana wakwa wonekeire mwana ucio ni ageretie muno kurira gikuo no nake Ngai ni amukinyirire akimwira atiriri ndina bata nawe muthenya wa umuthi korwo muthenya ucio wa wakeri wa gatatu korwo governor etekani na community nie ndari na uma mwana wakwa kuringana gatari karia kamuhumbirite angiari muoyo tondu ahumbitwo ni kindu kinini muno uyu rathie cukuru tondu ndonaga gikuo ni giake no Ngai ni ahithire muno uhoro wigie Jose tondu ndieciragia mwana ucio wakwa no handige tondu niko kahi gakwa karia karari gakuru uguo ni njiguaga ruo runene muno ona guku mundu angihitiria nyonaga aranjika uguo tondu wa mburu Tuma au pokea mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. Ngatho cia mwanya mwirori wa Kikuyu Star TV o hamwe na Kikuyu Nation na tukiri na ngeyo ikineta Kikuyu Magic. Muthenya wa umuthi ngakihoka ukiri thayo na ithu tukirikite gwika tugicerete bururi-ini uyu na muthenya wa umuthi tukiri guku kundu kuwikaine ta Kimende ni twagiuka niguo tugikorwo tukiaranire na imwe wa family ciana iria ciagikorwo cigithikirwo haria ituikaine mweri wa 5 ni twakenda tukimenye maundu magikinyite ku no mbere nene ri kairia tugithiete na mbere ri ngire na muruna wakwa haria ni akwamba amugeithie niguo tugikorwo tukimumenyithia ageni aitu nia Thengiũ muno Kikuyu Star reke njambe ngeithie mwiroreri na ndimwire ha maritwa njitagwo Kerry Kenneth na ni ngoragwo ngimemerekia mwena ule wa Kikuyu Nation TV na umuthi ni twikite ya gucera na ngwire undu umwe guku ni gwitu mucii tondu gwitu no murimo uri ungi ona kimwana kimwe kia kurirwo gigikunikwo hau kianjitaga mama kimwana gigwitwo Kinyanjui na riria ndironire ndiraiguire uhoro wa family ino tondu ni atukite ni kuheo teithio na nima ni tukirora wega ni urona ni family yagirire kuheo teithio ndiramaka muno kuigua ati mieri iyo ina mihituku matiri moka kurorwo kana matiukire guteithio na ni tawe ona we tha ici ungirwo we kwasa mundu murimi mundu wa gicagi ati ni gucererwo ni governor kana gucererwo ni mundu munene ni wetagirirwo undu ucio muno ona ringi no age gukorwo gika maundu maku maingi ni gukorwo ni uracererwo ni mugeni ungi guteithia na ungeheria mathina maku na nikio tucerire guku umuthi tondu ni njui ni twiroragirwo ni andu aingi ta ringi he mundu ungi umiri ungienda guteithia family ino na ni tugukorwo tukimonia mbica cia nyumba ino mone ni ma family ino ni batarite guteithio tondu mieri iyo ina ni magereire mathina maritu muno ni magukorwo magitwariria na nginya governor angikorwo ni akuona video ino
amenye atĩ bamĩrĩ ĩno erĩire ũrĩa merĩire matirĩ mateithĩka na no mamwetereire. Koguo nguga reke rĩu tũkĩambĩrĩrie. Koguo mũndũ ndĩrakĩenda tũgĩkorwo na introduction, o mũndũ nĩ agũgĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩra marĩtwa make. Tũkwanjia na mwene mũciĩ. Nĩ ngũmũgeithia, niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Stanley Kania Rubũrũ, na nĩ niĩ ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, ũmwe wa ciana iria ciakuĩrĩire harĩa mũtino-inĩ wa ituĩka rĩa bara mwena-inĩ wa Kĩmende ũgĩũka Korio Matathia. Na gavana wa Matangi wĩ mwega mũno tondũ nĩwe gavana wa gũkũ gwitũ Rari. Haya, kaira tũkinyĩte hau rĩ, reke twambe tũgeithio nĩ mamu. Tafadhali. Mũrĩega inyuothe? Amarĩtwa makwa njĩtagwo Peris Wambui Kaniaru, na nĩ niĩ nyina wa Joseph Mbũrũ, na nĩko kararĩ kahĩĩ gakwa karĩa gakũrũ, na nĩko tũrateithanagia nako. Hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũkĩrĩ hau atakĩũĩ nĩkĩ gĩagĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩaciuma mũndũ nĩ akĩũĩ. Hihi no nĩ ngwenda mũthuri mwene mũciĩ agĩtũtarĩrie hihi nĩkĩ gĩagĩkiumĩrire na tũgĩkinyĩte atĩa haha. Kwĩ mũthenya wa wakerĩ mweri wa ĩtano, kĩmwana gĩakwa nĩ kĩoimire haha gĩathiaga kũhe mũrũ wa nyina push ũthomagĩra Naivasha. Magĩtiganĩrĩra na mũrũ wa nyina, ĩhĩ tondũ niĩ nĩ hĩndĩ ndoimĩra wĩra, we thiaga wakairia ngwĩharĩria nĩ ngũgũkinyĩra. Mwanake ũcio wakwa wa gatatũ wa kana akiumagario nĩ nyina. Ũyũ ũngĩ nake ũyũ wakwa wacokire gũthiĩ nĩguo oimire akĩmoima thutha. Kũmoima thutha akĩndiga o haha akĩnjĩra ĩhĩ dad, ndakinya Kĩmende nĩ ndĩroka. Mũthiĩre ũrĩa athire rĩ, ndaigana gũcoka. Koguo ndikuga atĩ nĩ mũtino, na nĩ nguga nĩ mũtino, na njoke njuge nĩ wendi wa Ngai. No Ngai agĩka ũndũ rĩ, nĩ ageragĩria mũndũ ruo-inĩ rũnene. Haya, thutha wa ũguo kwahanĩkire kwĩ mweri 14 kwĩ wa kerĩ rĩ, mbu nĩ yaugirwo. Mbu yoigwo ndĩ gũkũ mũciĩ, ngiuma haha nja, ngĩcoka na nyũmba ngĩra mũtumia wakwa ndume na nĩ kũroigwo mbu nja. Ngĩmũra hihi nĩ tũhũrĩre mũthuri ũkoragwo harĩa kambĩ ya Matathia etagwo Maina, reke tũhũrĩre Maina thimũ tondũ ndĩraigua mbu ĩroigwo Matathia ĩ, tũmenye mbu ĩyo nĩ yakĩ. O hĩndĩ ĩyo tũtahũrĩte thimũ rĩ, mami wa Yũri rĩ akĩhũrĩra Maĩ Mamu thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, mũiri wa niĩ, nĩwaigua harĩa itinga rĩgũthondekaga nĩ hatuĩka na hena andũ makunĩkwo? Niĩ tũkiuma haha na my brother ũgwĩtwo Hosea nĩ akuaga na nduthi, tũkĩambata nginya ho niĩ na Hosea witũ na mũtumia wa Yũri. Twakinya ho marĩ mathaa ma kĩndũ 1:30 thaa 2. Mahinda marĩa twakinyire hau rĩ, niĩ ndarĩ mũndũ innocent tondũ ona ndikĩrĩ kĩndũ ndoĩ atĩ nĩ mwana wakwa ũmwe wĩ hau. Tũikarĩte hau my brother nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ, Jose rĩ, arĩtagwo Joseph Mbũrũ, Jose rĩ, nĩwamũtiga mũciĩ? Ngĩmwĩra aca Jose gũthiĩte Kĩmende na ndinatiga acoke. Ngĩmũria wanjũria ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra aca nĩ gũkũria ndakũria. Njikarangĩte o hau rĩ, nĩguo ningĩ anjũririe o rĩngĩ, Mbũrũ rĩ, kuma Kĩmende rĩ, megũthiĩte naũ? Ngĩmwĩra gĩkaranjũra ngĩaciũria ihana atĩa. Ndĩna ma ndetĩkĩrire kũnjĩrĩra hau, no nĩ twaikarangire nĩguo acokire kũnjĩra ĩhĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kuria wa Mbuthi atĩrĩrĩ, Jose rĩ, kũratuĩka nĩoneka, ndanjĩrire ũma, Jose kũratuĩka hena mwanake uma mbere yake ĩ, na Jose oima thutha ĩ, na ehũgũra rĩ, ndaramuona. Ngĩmwĩra aca Mbũrũ wakwa ndangĩkorwo hau, Mbũrũ wakwa Kĩmende nĩ egũka. Tũgĩikaranga hau, anene magĩũka magĩtwĩra kũringana mathaa nĩ mahinda ma ũtukũ rĩ, rekei tũinũke wĩra ũyũ nĩ ũkarutwo rũciũ. Nĩguo ithuĩ twagĩkire, twainũka tũgĩũka nginya gũkũ. Nyina wa Mbũrũ ona twĩ hau nĩ ahũrĩire my brother thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, Jose rĩ mwĩnake hau?
my brother akimuria niki tondu Hebũ arahurira thimu etagwo Hebron Manyara nikuo kimwana kiu giakwa kirarutaga wira nake uria ahurira anjuria kana Jose niokite twakinya guku nyina wa Mburu akinjira atiri niwe mutumia wakwa Hebron ahurira thimu na thimu ra Hebron ahurira ni kunjuria kana Mburu niokite na ndamura Mburu ndokite ahoria thimu na thutha wa kumuhurira thimu yake ndiraingira no muthuri ucio nake ndakionire ni muthuri mugi tondu ni guthura thurire kuhe mutumia uhoro atari na uma waguo no uhoro wa kumumakia ni gwagikire muthenya uyu ungi kwari wa gatatu rucine rwa tene akenjuge uma rwa wakeri nie na mutumia uyu wakwa tutiahingire ritho thutha wa ndagika cigana ona tugacuthia murango thutha wa ndagika cigana ona tugacuthia murango hindi ciakinyire thaa 11 cia rucine ayo na niyo manyitaga ndige kuga mbu tondekire mathabu mwana ucio wakwa ndari araraja na haria ni ngwiritwo mwana waku ni umwe wacio maku ni kwa hau no ndiari na uma ati no gukorwo kuhanikite uguo ni twagithire twaroka hau kwi wa gatatu gavana ni okire ni mwega muno ni witu ni warari na ndi umwe ndi rungu rwake nona mundu anathurwo handu munene ni wega muno gutia muoyo wa muthini ta muoyo wa mundu gitonga tondu ndina uma korwo ni mwana wa gavana wari hau ndina maginya ndege ni cingiatumitwo hau muthenya ucio kana cingiararite hau nigetha ciumburie miri yo no mama magaire turaga muoyo gavana oki akiuga ati mekwamba guthondeka bara mabe mahingure bara nigetha ngari cione ha kuhetukira ndari na ruo rwa rwa mwana uria nitwagikarira hau muthenya wa gatatu gugituka tutirite hau kuma rucine tukiinuka wikinya ningi na wakana ningi gakinya tukiroka ho matiga ni magikire wega no ni marutire ora marutire no wendi wa community korwo gavana ni atekanirie naguo miri yo ya ciana icio citu ingionekire o muthenya wa wakeri ndukanehure githuri wanathurwo handu wi munene itakagira guthikiriria na kwirwo tondu kimenyo mwe ndaturaga muthenya wa gatano ni twathire ithiko ya gatatu kwi wa kana tukiuma hau community ni yaregire na kiuga mbu nene muno na magitikirania ati rucio gutire matinga makaruta wira nithio tukaruta wira na turu citu iria tugoka nacio na ndina mauma muthenya wa Friday twaroka ho kindu mathaa ma thaa thita-ini thaa 5 muoyo wa mwana wakwa niguo wambire kuoneka na haria muoyo wa mwana wakwa wonekeire mwana ucio ni ageretie muno kurira gikuo no nake Ngai ni amukinyirire akimwira atiriri ndina bata nawe muthenya wa umuthi korwo muthenya ucio wa wakeri wa gatatu korwo gavana etekani na community nie ndari na uma mwana wakwa kuringana na gatari kara kamuhumbirite angiari muoyo tondu ahumbirtwo ni kindu kinini muno mwana ucio wakwa ayuka kuga ni guthie kwari muthenya athire akuire mweri 14 kwi wa keri Sunday iyo yathirite ni twari na giikaro nake akinjira awa December ndigukinya nyumba ino irugamite haha na ni ngurite mabati 10 ino nyumba ni ngweheria haha ndiatuire Ngai mahitia tondu ekire uria onire kwagiriire no ndora wacokire kurumiriria undu wina thoni ni mahinda magikinya
mama thiko na ukibangora kwa bangirwo gavana wa Matangi Matia muthini gavana nwaniriire mbere ya kirindi waheo uhoro uria waheirwo ukiuga ati ni ukurugama na family ya Joseph Mburu Kaniaru. Gavana nindirakunyihite ri munene wakwa ndi rungu rwaku kuma muthenya ucio ri nginya umuthi ri ni mieri ina no ta uria mutumia angikorwo akuite ihu na ni etagirira muthenya ugakinya na ni ukinyaga agaciara. Nie ni njetereire wa Matangi mwana uyu wanjiriire aciarwo tuone ma ni ihu weikirire thiini waku na ndurite njetereire ati muthenya umwe no rigate nguo na thutha wa gute nguo wira wima mwana ni akoneka. Gavana nie handu harakinyite ndiga mabati macio 10 handu ha nyumba eno ya kwegwe macio mwana wakwa agurite ndimigutagutania uria ngugutagutania wakinywo ni kuringwo ni tha cia mwathani ri tu ni njui mundu wa thari ni ugoka no Ngai tondu ndakomaga na ndariaga ngima mundu wa thi akiria ni agukuringithia tha akuringithie tha tu tondu rwana kindu kiuru gavana ta kindu wirirwo na thina munene ni uyu werirwo no gavana mundu wi thirikari ni munene hena nyutu ni tukugeretie tugakugeria ukoiga ni nguka wiki ino ingi guku ugatumana mbica ciuke cioywo mbica ni ciake boigaga cioywo kai ciari cia gutwarwo ku mbica ugekeko na wira wima nginya hindi ukuroywo ri nginya ithuĩ ene muciĩ tutire kuo. Nie ndi hacora ona thaa ici nyuma mugunda ndetwo nyuma mugunda nyuma gwetha kibarua na kibarua kiu giakwa ri wira wima ni kuga ati ni kurugamia ino nyumba ri ni nguikara na kaba gavana utangiatumurire kanua uge ungiarekire riri hagie mundu wa wendi mwega kuringana na mathina maria maheanirwo ma nyumba ya family ya Mburu Kaniaru tondu ndina ma ni wekirire andu aingi bureki mangiahotire kwirutira andu a wendi mwega nigetha meke giiko gia tha tuturaga na ruo nie na nyina wa Mburu. Ndaririkana ciugo cia kanua gaku ngaririkana gikuo kia mwana wakwa gutunywo mwana gavana ri ti kindu kihuthu gavana wi muciari na nie ndi muciari ndi mundu muhuthu muhuko no ngoro-ini ndiri muhuthu aca. So thank you very much. Ni uhoro wa kiha kinene muno. Nituguthie kwi mam no nyende ututaririe hihi Mburu ari wotiri uriku riria akiri muoyo na kahinda gaka ni mathina mariku mukoretwo mugereire. Njuge wa mbere Mburu ni turataithanagia nake muno tondu ni arokaga akanjira mamu ndukamake ihinda ria Ngai riakinya mamu ni ngukunyitirira na he thina ndirari naguo Mburu akinjira mamu tiga kumaka thina ucio ni tugutaithania nawe nginya utigirire ni wathondekwo. No mahinda maria ndaiguire rugano rwa Mburu ndaiguire ndina ruo runene muno na muthenya ucio twari nake na tugitigana nake. Ona riria yuri tondu ari umwe wa kuhurira thimu kunjuria uhoro wa Mburu ni ndamuririe yuri njira uhoro wa ma wigie Mburu tondu inyuothe murahurira ndi guku muci mukanjuria uhoro wa Jose. Ndaiguire ndina ruo runene muno ona nginya umuthi uyu nyonaga Mburu ta koima na bara agore tondu Mburu arakomaga guku agoka akangura ringi riko tukaria ciugo nyingi muno. Ona hindi iyo ni twaririe hindi iyo mandi na wa keri
ona tũgĩtigana tondũ twatiganire na mbũrũ mũkuru, ngiumagaria ũcio mwanake mũrerwo gĩcege agĩthiĩ cukuru. Niĩ ndioĩ kũndũ mbũrũ arathiĩ Kĩmende, ona ndioĩ kũndũ mbũrũ e thutha wakwa, no nĩ ndathire ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ rekei njuge Ngai ndahithaga mũndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo tũgĩtigana he mũgambo wanjarĩirie ũkĩnjĩra no aimagare na ndacoke. Niĩ ndataũkagwo ũyũ ũraima na ũyũ ũrathiĩ na ngari. Nĩtwagianire mũno na ũyũ ũrathiĩ na ngari, tumĩte haha thaa 7 twakinyaga Kĩmende thaa 11, o tũkĩgiana na ũyũ ũrathiĩ na ngari, ũyũ ũrathiĩ cukuru, tondũ ndonaga gĩkuũ nĩ gĩake. No Ngai nĩahithire mũno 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 ũhoro wĩgiĩ Jose, tondũ ndieciragia mwana ũcio wakwa no andige, tondũ nĩko kahĩĩ gakwa karĩa kararĩ gakũrũ. Ũguo nĩ njiguaga ruo rũnene mũno, ona gũkũ mũndũ angĩhĩtĩria nyonaga aranjĩka ũguo tondũ wa mbũrũ. Na hĩndĩ ĩyo mũtino ũcio wonekire rĩ, kũria kĩũria gĩkĩ gwĩ baba wa mbũrũ, njiguaga he thimũ ya mbũrũ nĩ yaingĩraga, ũcio warĩ ũhoro wa ma? Thimũ ĩrĩa mbũrũ ndakinyĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena thimũ, thimũ ĩrĩa gwatuĩkaga yaingĩraga, tondũ hau ũrĩa warĩikangĩtie matukũ twamwĩtaga Kĩambĩti, ũcio ũngĩ kĩmwana gĩkĩ kĩhana tathia Kĩnyanjui, maybe thimũ ya Kĩnyanjui nĩyo yaingagĩra, tondũ mbũrũ wakwa ndakoretwo ena thimũ. Na arĩa makiuga nĩ moigaga atĩ thimũ ĩyo yetanaga yakirire kĩndũ mathaa ma thaa 9 cia ũtukũ, no mbũrũ wakwa ndarĩ na thimũ. Ũguo kumagara kwa mbũrũ wakwa na gũkua gwake akuire ũguo. Tũcoke haha mathiko-inĩ, nĩ mauga ngavana he ciĩranĩro amwĩrĩire, hihi no tũtarĩrie augire agwĩka atĩa na atĩa na atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo ngavana, he mũndũ ũmwe wa Royal Media wokĩte Momborezi, no thĩinĩ wa Momborezi ũndũ ũcio nĩwe waũgwetire kũrĩa kĩwanja. Aũgweta agĩtarĩria ngavana, akĩmwĩra aciari a mbũrũ gathĩna karĩa aronire menako, na akĩra ngavana nĩ ndĩratarĩirio atĩ mbũrũ nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wa nyina na ithe, na nĩ arambĩrĩirie nginya kũgũra mabati atĩ nĩ ekũmakĩra, na tondũ nĩoigĩte nĩ ekũmakĩra na nĩwe ũcio nĩ athiĩ rĩ, ngavana no ũteithie bamĩrĩ ĩyo, bamĩrĩ ĩyo no ĩrabatara gwakĩrwo. Ngavana oigire na kayũ kanene atĩ nĩwe ũkũrũgamĩrĩra, nĩegwaka, oigire nĩ niĩ ngwaka mũciĩ ũcio. Ciugo iria oigire kwarĩ mũthenya wa Thursday, itoĩ kwarĩ tarĩki cigana, ũguo nĩguo oigire, ciĩranĩro iria atwĩrĩire nĩegũtwakĩra. Kanua gake na kau, nginya kũmuona gũkũ gũcera kana kũhetũkĩra mena mũnini wake ũgwĩtwo Nyũtũ, kanua kao nĩ kau, tũtigana kũmona rĩngĩ. After mathiko, hihi hena andũ mokire kũmũria ũhoro mũngĩenda nyũmba ĩhana atĩa, kana maũndũ hena andũ matũmirwo maumĩte gwĩ thirikari? Niĩ ngwaria ũma ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, thirikari ndĩmĩrĩgĩte kĩwanja tũkĩbanga mathiko ma gũka gũthika mũriũ wakwa, nginya gũtirĩ mũndũ wa thirikari-inĩ woimire kũu kĩwanja agĩũka mathiko gũkũ, ndĩmerĩgia hau kĩwanja. Kanua ka mũndũ wĩ thirikari-inĩ atĩ ũteithio nĩekũndeithia nĩ kau, tondũ thutha ũcio kũbuatĩrĩra, nĩtũgeretie kũbuatĩrĩra na my brother in law, tũkabuatĩrĩra nginya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ. Kĩrĩa Nyũtũ ekaga nĩ maheni, na nguga nĩ maheni ndĩna manũmĩte, ngarũma nguo harĩa he ihoro ngoiga nĩ maheni Nyũtũ. Nĩ ũndũ wa kĩ?
kuga nĩ ũgũka rĩ no gũka wiki ĩno ĩngĩ rĩ ndĩrĩ yakinya tondũ ũbatiĩ nĩma nĩ ngoka rũciũ ũgagĩcererwo kana ũkaberwo kũringana na maũndũ watĩrĩria rũciũ rĩ ũke rũciũ rũu rũngĩ kuma mũthenya ũrĩa twathikanire mũndũ ũgwĩtwo Nyũtũ rĩ rũciũ rũtirĩ rũrakinya wiki ĩno ĩngĩ ndĩrĩ rakinya ringuoi nĩ tha cia Mwathani tũkinyanĩriei ciĩranĩro iria mwatwĩrĩire nĩ kũmwĩhoya ithuĩ tũrĩ andũ ahũthũ kĩmũhuko no nyende ũteithio mũndũ wothe ũngĩigua nĩ ekũringwo nĩ tha cia Mwathani mũndũ ũkũri wĩna tha cia Ngai please tũnyitĩrĩrei mwana ũcio ararĩ ũteithio witũ handũ hanene nĩ mwana ũrarĩ na kĩoneki kĩnene mwana ũcio na wĩra ũrĩa ararutaga wĩra wĩ kĩene andĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hebron Manyara na nĩ wĩra wa mũgũnda mwana ũcio nakorwo nĩ aronaga mbeca nyingĩ per day maybe no anga ciringi 300 no nĩ areheaga ngoro atĩ no akarũgamia mũciĩ wa nyina na ithe aite nyũmba ya nyina ndoro warĩ mũini ũrĩa wainire akĩra nyina ikarona mwĩhoko nyũmba yaku no kagũtharĩria igunyũ mbũrũ wakwa nĩ aratwĩkaga na mwĩhoko mũnene nĩwe ũcio nĩ athire gavana mũraingĩra ho mũrakora atĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko witũ tondũ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ na nginya ũmũthĩ mĩeri ĩna nĩ yacoka na thutha tũtirĩ twamuona kaĩ mũtangĩgĩikia maitho na thutha muge nĩ mũkũhetũkĩra narĩ ho no korwo nĩ gũcera mũke muona mũciĩ ũcio ũrĩa ũhana kana ona mũkĩmenye rĩrĩ nyina wa mbũrũ na ithe wa mbũrũ maikarĩte mũikarĩre ũrĩkũ tũrĩ athĩni no tũtirĩ athĩni ngoro mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũgakinyanĩra thengio koguo mwĩroreri tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na bamĩrĩ ya mbũrũ na kwaria magũkũ in fact ndakinya gũkũ ndamaka tondũ ngwĩciria ono mena nyũmba ya ndoro gũkũ ũguo in the neighborhood ndĩrona nyũmba ĩyo noyo ya ndoro na maragĩkiuga mbũrũ nĩye wakĩrĩ mwĩhoko wao koguo na nĩ gwakĩrutirwo ciĩranĩro nyingĩ harĩa mathiko-inĩ makĩrwo nĩ magwakĩrwo na rĩu magĩtũraga na kĩrĩgĩrĩro kĩu atĩ gavana no agagĩũka na tũtirakiuga nĩ kũhenania no kĩũria kĩrĩa tũkĩrĩ nakĩo ũteithio gavana wagĩkiugire nĩ ũkũrehe rĩ ũgakĩrehwo rĩ nĩ wega waranirie na bamĩrĩ ĩno ũgĩkĩmere no menya kaba mũndũ akĩmenyage wakiuga next week kana mwaka ũcio ũngĩ nĩguo no rĩu makĩrĩ nduma-inĩ no tũragĩthiĩ na mbere na kĩaria nĩ we wĩ wa gũkũ hihi no tũtarĩrie kũringana nawe nĩ ũrona ta hakĩrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno gũteithĩka ngũheana assessment yakwa kũringana na ndeto ĩno tondũ kwaria ma thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩnegenerwo nĩ andũ mũno tũkoretwo na tũkĩaria ndeto icio gũkũ media-inĩ na kũndũ kũingĩ ũkona thirikari nĩ ĩranegenerwo nĩ andũ nĩ kwaga gũkorwo ĩkĩaria ũhoro wa ma na nĩ maũndũ nginya wathiĩ ngathĩti-inĩ wathiĩ TV-inĩ nĩ ũrakora makĩarĩrĩrio mũno no igwerethera wega mũthenya ũrĩa ituĩka rĩu rĩa hapenire harĩa maugire atĩ merirwo nĩ andũ acio tũkĩona ithuĩ tũrona magereire gacĩra gaka makĩgũrĩrwo nĩ tĩri ũcio harĩa makĩrega gũthikĩrĩria ũndũ ũrĩkũ thikũ igĩrĩ matinga hakuhĩ 10 nĩmo macimbũra tondũ ona niĩ ndarĩ ho na twarĩ onawe ho makageria matirathikĩrĩria andũ a gũkũ ona merwo haha nĩho mĩrĩo ĩrĩ matiaiguire rĩu mũthenya wa gatatũ nĩguo andũ mamerire ca okorwo mũtigũtũteithia nĩ tũgwetha njĩra itũ na kiona mũthenya wa gatatũ mathaa ona matiathirire 6 andũ matahotete kũruta mĩrĩ ĩyo ngakwĩra gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo maingĩ ndĩrathikĩrĩria andũ ĩroka kwaria maũndũ mũingĩ-inĩ tũkene tũmahũrĩre hĩ macoke mathiĩ niĩ ndikũhũra ndĩrahũra mũndũ ndĩraria maũndũ marĩa ndĩraigua tondũ okorwo mũndũ no akĩranĩre kĩndũ mweri wa mbere ũhĩtũke wa kerĩ wa gatatũ wa kana akinyĩrwo na arege kwarĩria mũndũ ũcio nĩ kuonania mũndũ ũcio ndaratĩa mũndũ ũcio na ndaratĩa kĩrĩko gĩake mbere ya andũ na ũndũ ũcio nĩ tuonete na njĩra nene mũno tondũ okorwo gavana nĩ erĩire andũ aya onokorwo rĩu nĩ ahingire njĩra ya andũ aingĩ mangĩokire mamũteithie tondũ rĩu andũ aingĩ rĩu gũkũ no ũkore nginya itũra-inĩ makiuga bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgeka atĩa nĩ gacererwo nĩ erĩirwo nĩ gavana mage kũmateithia
ta riu nyumba ino rire tuguthiuruka nayo ni tugukorwo tukionia mwiroreri ni tuona nyumba ino ni kugwa iragwa. Nyumba ino na kungiura mbura nene ta iyo yaurite hindi iyo mangikoma nja tondu ino nyumba no gukimomoka ingimomoka. Na ni waigua mundu gwitwo Mburu ari mwanake mwirutaniria muno, ona nona ni aragurite mabati 10 ni endaga gwakira mami wao na baba wao. Na ni njui nginya andu aria matwiroreragira ni andu ega, na ni andu mari tha, na ni andu mangika ciiko cia tha. Na ni woni wakwa ni uyu, ni no ndimehoe ndimere uko no wende kuiguira family ino tha na wende kumanyitirira, ni tukumuhe namba ciao mutume kiria mundu enakio, na ni njui tungicokaniriria uguo turi ithuothe uguo no tuhote gwakira family ino nyumba na igie na nyumba yao. Gavana angikenda guka ri kiria kamarehera ri no manjie undu ungi nakio. No ni no ndihoe muno mundu ungihota angikorwo na uteithio, hena mundu uretwo Yuri ni agukorwo agiuka haha aheane namba niguo maundu macio makorwo magifuatirirwo. Ona nie personally tondu ndakwira ndi wa guku ni ngugeria gufuatirira ku make sure ati family ino through uteithio wa andu aya maratwirorera ni agia na nyumba njega. Na ni njui it's very possible, na ni njui andu ni marona ti uhoro wa guthondekwo ni uhoro wiho, na ni njui no mende muno wendi ucio mundu gwitwo Mburu ari naguo utuike wa kuhinga. Na ni uguo niguo ingiona gikihonia kinene gia thina uyu. No gavana angikinyirwo ni uhoro uyu oke onake matimuregete, ni metikirite oke tondu nowe mutongoria witu na tutingimuhura, no ni etikire guthikiriria andu a guku gwitu. Tutigagikorwo ati undu wothe twenda no tumirire na mathigi kana twethe media ta ici ciuke ciarie niguo mundu etikire gutwikira undu. Koguo niguo onanie ati nima uguo ndirona posters nyingi ngithia around cikiwa Wamatangi Delivers ekiona this promise okonia kuhota aderive. No ona tene koguo ni ndauga ni ndariria andu aria maratwirorera ndamera mundu ungienda guteithia family ino reke tutigeterere ucio, no ni turauga ni turamwira kiria ngikamarehera no gikamateithia handu tondu nima tukirora ni tugukorwo tukimonia ni makuonania andu marabatara uteithio. Yes. Koguo ndenda njoke kwi mama nine, maybe mama no tutarire we ukorwo na ciana cigana? Oso ndira ina ciana 6 riu ciatigara 5. No ndineri cukuru form 2 na grade 7 acio nio ndigitwo nao haha. Ona cia mena kuja kimwana kimono ni kuhacuke hacuraga onakio. Ni ndaigua makiananiria na mundu gwitwo Jose makerana uria megutunyitirira turi aciari tuteithanie nao. Na reke njuge nie kuma hindi yo ya Jose ni ndakorwo na thayo mwiri wakwa na ndio nduhota kwikira thia gwika undu ngacoka na thutha. Uguo no gwingiuga tondu he thina wanyitire wa mwiri ni undu wa gikuo kiu kia mwana ucio wakwa. No ire mwiroreri Mburu ari na miaka igana na athomete nginya? Reke njuge Mburu ari na miaka 23 agikua hindi iyo, na Mburu ni ndamuthomithitie nginya form 3. Mbeca tukiona riu hari athia akingatagwo uguo mbeca ikiaga ngikimwira tugiikare nake guku twanji kuhacura nake. Hiwe urutaga wira uriku? No ibaru ona ni ndutaga. Na ni muri mugunda handu murimaga? Asa no ibaru tukaheo uguo. Tutire mugunda turimaga. No ha turi ni hanyuha? Haha turi ni haitu na baba akiri haha no akiarie. Okay, sasa koguo ri yani kwa njira nguhi mugunda witu ni uyu turi. Okay, o haha uguo mugunda witu no na nyumba cia nake hau ikinyete. Ha compound ino ucio niguo mugunda wa ithe wa Mburu na nyina wa Mburu. Koguo na mutiri handu mungihanda ono. Koguo na kulima kuru ni nyuma kulima ti mugunda wakwa nyuma kulima nyuma kibarua. Na kibarua kiu nyuma taru ora ndagike no hindi yo ndetwo ucio ngurutagira wira no wende hoya. Riu ndiwe kana ngothi nyone mushara riu ni ngwibanga mathaa macio mai kana kamutu ngothi duka-ini ngombe igigicoka kibarua njirwo gutire mushara tondu wira ucio niguo ithuĩ turutaga na niguo nderete ciana icio ciakwa 7 naguo ciana 6
ciana ithathatå ndä irerete na kä ndå gä tagwo gå kå tugaga nä å ra wa kuohora thä na kuohora thä rä ndoigire kaba å cio gå kä ra thiä kambä ndinde kambä må ng'etho njoke njikare na hau njeterere må ndå å rainå ka atä ndä må hå re ngeta reke ndute wä ra å cio wa mä noga ona ciringi ä ä nini ndä ciringi ä yo tondå nä ya kä rathimo na nä ya kä rathimo na njä ra ä no nä hotithä tie kå rera ciana 4 igakorwo cieherete riko-inä ngatigwo na twana 2 no nä å ndå wa wendi wa Ngai rä karä a ga kerä rä aranjä ra nä gake na ndä ragä tä kä ra å guo na arathiä nako na nä ko gatå mä te ageni aya makorwo me gå kå na mwä karibu nä å ndå wa wendi mwega nä å ndå wa wendi mwega ona ngä må ndå wa wendi mwega må ciĩ witå nä må hingå re nä å ndå wa må geni wa wendi mwega o wothe må ciĩ nä må hingå re mathaa marä a å kwenda gå ka må thenya å rä a å kwenda gå ka wä må hingå rä re må rango na Ngai akå rathime wä na rä ciria rä a gwä ka wega kana wä na ngoro ä yo ya kå ringwo nä tha Ngai arokå rathima å gä ka å guo. So thank you very much. Koguo mwirori no turagithie na mbere kwaraniria na family ino na wakigwa makiri na mathina maingi muno. Koguo we ungikorwo wi hau na wina kindu kinini ugiko kimateithia na kino giko ne mabati no ko ona ni mbao kana o kiria kiothe ungikona kio ni wega tunyitirire family ino tondu magitura na mwihoko ati no magagiteithio ni governor no tugitagira governor ri ona ithwe ene no tukihote gwikorwo tukinyitira family ino nyumba yo by the way kungiura mbura ingi nene nyumba ino ni kugwa iragwa ngina riko ndona ona rio ria kwikogwa koguo ri na ni makiuga mwanake uria wake manyitagirira ni ucio wake hurukire koguo magagitigwo matari na handu mangiruta uteithio wa na wagikeigua mari magie ibarua matire na mugunda wa kurima mari magakwene ona thaici muthuri ni aragikiuga twake murutaga ibarua ini koguo tutigukimoiga muno ndirakenda tugikorwo na yuri uri ni agugiuka haha uguo aguikaria haha mamwari thank you very much mam nake agitutaririe tondu ni agikoretwo agifuatirira maundu maya mothe agitwire kana akigereti gwikinyira governor na maundu macio mothe haria magikinyite nginagia thaa ici karibu sana abogeithie eroreri aitu no mere ugitego ate thengio muno ndamugeithia eroreri ni njitagwo Mburu wa Gitau no ndi ndagibatithire twari ngigetwo yuri wa Kimeria na thengio guko ni mucie by the way ni cousin muthuri ni cousin yakwa na ni ngoretwo ngimanyitirira haria nguhota na kuma hindi yo oregwa kiheana karugano kau hindi atwari haria mathiko by the way ni kama nephew jetagwo ona kagwetagwo Mburu ni Mburu tanie ni ngoretwo kwa hinda kau twaranagĩria na MCA wa guku no waigwo gitwo Nyutu kahinda kau twaranire nake like 2 weeks na CS witu CC witu wa guku wetagwo Kuria niwe twaranagĩria nake na mundu gwitwo Nyutu kuma hindi yo ru wiki cio igire ndero fuatirire horo wa nyumba eno ri ndatumirwo haha na ndigwaria kira kingoro yakwa tondu niguo gukiri ndatumirwo haha na ngiro njuke na fundi na in fact ani iracokira muhuko kurihira fundi ucio nduthi haria gukiuma ngimuri ha muthenya wake gukaha gwika quotation ya muthenya ucio mugima na ngituma ngirwo ngithie cyber ngituma indo icio no kuma hindi ndiro no teithio wothe na kana ngona thimu yothe hihi thimu ngeni ngirwo hihi ni megugiuka kana ni megwika kaundu ndie ndona undu mugeni na hihi we ni ugeragi kumahurira thimu ni nguga ma otaguo ndauga atiriri ni ngoretwo ngimahurira kwa ihinda ona mundu ni mundu mune akinya handu akanoga ni hurite thimu nie nginya nganoga to gutikire thimu yo yagwo yes okay ugo quotation no amatumire quotation nderirwo okay nyumba ino nderirwo fundira batumirwo ri erwo okay access kana agituike quotation ya rumu 4 negwa ko nyumba ya mabati twende twekuoyo na ihiga kothi 3 kukugikirwo mabati niguo twekire na tugituma no gutikire undu ungi wothe ndi nyonete quotation iyo kiria mbeca ta cigana uguo iyo kete 600 ma kindu either 6 yari kindu 613 ma 13 okay apart from korathi mundu muri mwageri guthire ingi office-ini cia governor ni reke njuge ndire da ni ukurigwo maybe hari okwambiriria guthi kwa governor tondu no kigwa uradiru na MCA na hihi ri na ni MCA ni MCA tutiyete muno by the way na hihi ni uru muno kwa ikinya ha gwithi gwetha governor ndakone tatu akimuruga to tuwego na hanini yeah na office ya MCA oni uthiete office ya MCA ni thiete no ru maita mathiaga hitu gwa kiora no ndiramuona ru kira kihuthu kumwetha na kio ni thimu no nake I think akoragwo busy muno yeah haya
koguo nĩ ngwenda tũheane namba nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau nja mũndũ ũngĩenda gũ support na o kĩrĩa angĩkorwo nakĩo ndiĩ tũkũheana namba yao njũri ũri we nĩ ũgũtwĩra namba ĩrĩa tũkũheana nĩguo kũnyitĩra family ĩno na angĩkorwo wĩ hau by the way ona no ũngĩenda kwaranĩria na family ĩno baba nĩ ũrĩ thimũ ona nĩ ũkũheana namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ona angĩkorwo akĩenda kũgĩcerera family ĩno koguo tũnengere namba namba kũringana hihi na ũrĩa tũkĩhũthagĩra gũkũ rĩ I think ona haha twagĩthiĩ tũhũthagĩra turecera tũkeragia gwetha gender na tũhũthagĩra mũtumia na nĩ okorwo nĩ kwĩhoya gwakwa kana okorwo nĩ kũũrio gwakwa rĩ ingĩhana namba ya mũtumia ũyũ wa gũkũ mamu wa Mbũrũ na nĩwe no ngũmahe haha 0793 944 456 0793 944 456 na ngwĩciria namba ĩyo rĩ handũ atũheane namba maita merĩ rĩ namba ĩyo noyo bado ũngĩkorwo kĩenda kũmacerera ĩyo no ũngĩhũra ĩyo ĩ sawa koguo tũtikũheana namba ĩngĩ koguo angĩkorwo wĩ hau na wĩna support ũngĩenda gũikorwo ũkĩikĩria family ĩno rĩtwa ĩrutaga ũ Paris Mirengo rĩu nĩrĩo rĩtwa ĩkũruta hau ũguo koguo mĩcokerere ĩngĩ rita rĩa mũico 07 okay kĩndũ mĩcokera kahora 0793 94 44 56 0793 94 44 56 Paris Mirengo good yes maybe kana abaweki ati koguo mũndũ ũngĩenda kũnyitĩrĩra family ĩno no ahũrĩre mũtumia ũcio kana akorwo akĩmũikĩria mbeca tondũ niĩ o ũrĩa ndakwĩra Kikuyu Star ndĩna wĩtĩkia andũ aya nĩ andũ ega na nĩ andũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmonia nyũmba ĩno monene ma family ĩno nĩ ĩbatarĩte ũteithio koguo nĩ makorwo makĩteithia kaba gavana agakoraga twĩ kothi ya gatatũ ya mahiga arĩkĩrĩria hau hangĩ rĩu no rĩo ihoya rĩakwa kũrĩ andũ aya yes haya koguo mwĩrorei ndĩakĩrĩa tũgĩthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria ũguo namba nĩtwagĩkorwo tũkĩnengerwo na namba ĩyo nĩtũgũgĩkorwo tũgĩkĩandĩka screen-inĩ nĩguo we wĩ hau ũngĩkorwo na ũteithio waku o kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo kwĩragwo mũndũ ndaheanaga nĩ ũrĩa ena indo nyingĩ no mũndũ aheanaga nĩ ũndũ wa ngoro ya kwenda gũteithania koguo rĩ tũngĩnyitanĩra family no tũgĩkorwo tũkĩmĩteithia na ningĩ ona to ũteithio wa mbeca ona encouragement na ona mahoya bado family no nĩ ĩrakĩhitaji ona mahoya nĩ wakĩigua mũtumia nĩ aragĩkiuga bado ndakĩrĩa akiuma kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa mwanake gũgĩkorwo akĩhurũkĩte na oho nĩngĩenda kũũria kĩũria general tondũ nĩ tũiguĩte rĩrĩa twarĩ harĩ ũguo kĩrĩ-inĩ nĩ tũiguĩte atĩ nĩ gũgũtũmwo ma-survey marore bara ĩyo hihi bara nĩ yathondekirwo tũkĩrĩkagĩrĩria ndiũĩ no gũcokia kĩũria kĩu tondũ ndĩ wa gũkũreke njokie kĩũria kĩu bara ĩyo ona nĩ anake a gũkũ bado mathondekire bara ĩyo na nĩ haro yarĩ nene mũno tondũ yabindire andũ moe mathĩgĩ nĩguo bara ĩyo ĩtuĩke ya gwĩka atĩa gũka gũthondekwo na rĩrĩa thirikari yaiguire atĩ anake nĩ maroka hau niĩ ndarĩ ũmwe tũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Peter ũyũ haha na tũgĩkorwo tũkĩruta kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa anake arĩa makwĩrutĩra makorwo makĩona ranji nĩguo tũgĩe na njĩra ya kũhota kumĩra tũkiumĩra ũguo tũgĩthiĩ Kĩmende na reke njuge okorwo ti anake maumĩrire bara ĩyo ĩngĩrĩ o ũrĩa yarĩ okorwo ti anake a gũkũ njeci ya gũkũ ĩkĩumĩria na njĩra nene mũno tũgĩthondeka rĩu rĩrĩa maiguire nĩ tũrathondeka ũguo magĩũka makĩanjia rĩu gũthondeka na nĩ magerageretio hanini no ona tondũ niĩ nĩ ũkĩnjũĩ mũno we nĩ ngoragwo mĩena ya environment na ngoragwo ngĩrora maũndũ macio gũtuĩka ona mwena wa media no ngĩkoragwo ũguo nĩ twa requestĩte mũno tũkauga mĩtĩ ĩno ya maĩ kana ya mĩbaũ ĩkorwo ĩkĩmunywo kũrĩa na tũkorwo tũkĩhanda ona okorwo nĩ mĩtĩ ya matunda nĩguo hatige kũgĩa na weakness tondũ ona ũngĩthiĩ ho thaa ici nguga no tũkũgera nĩ tũkuonia mwĩroreri ũrĩa hahana no handũ horu na nĩ risk mũno kũrĩ andũ a gũkũ koguo thirikari ona rĩrĩa bara yagĩrire matirĩ macoka na rĩu tũtikiuga rĩu nĩyo tũrĩetagĩrĩra hĩndĩ ciothe tũngĩona andũ ega moke matũhandĩre mĩtĩ mĩega indigenous trees ĩrĩa kũhota gũkorwo ndĩraiga maĩ na kũu thĩ tondũ thĩna ũrĩa wĩ harĩa nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩraiga maĩ na kũu thĩ yamaiga na kũu thĩ na nĩ wĩre soil ti tĩri wĩ strong koguo kũngiura mbura nene no ũrĩigua hena ituĩka rĩngĩ na rĩu thĩna ũmenyagwo nĩ ũrĩa wĩnaguo tondũ thĩna wa gũkũ ũmenyagwo nĩ andũ a gũkũ
koguo niĩ no njuge twĩna thĩna mũnene hau na hatirĩ ũndũ thirikari ĩkĩte mũnene. O ũguo ndakwĩra tigania na kĩa gũkũ ona hau tũtingĩrĩ na njĩra. Yes. Haya. Mwĩroreri niĩ ndikĩrĩ na maũndũ mangĩ ingĩgĩka ngĩongerera. Koguo andũ arĩa makĩhokeirwo wĩra ũcio no wega mũgĩcoke hau. Nĩ ũru mũno tũngĩcoka ningĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩarigĩrĩirio. Tondũ nĩ wakĩigua kũngĩkiura o rĩngĩ kũhota gũgĩkorwo na ituĩka, and you never know. Koguo rĩ ngũririkania o rĩngĩ kũrĩ we wagĩũka thaa ici tũgwĩcerere family ya Mburu. Mburu nĩ ũmwe wa anake atatũ arĩa magĩthikĩirwo harĩa Kĩmende landslide-inĩ kana ituĩka-inĩ, na muthenya wa kũhurũkio governor nĩ agĩkorwo akĩranĩra ciĩranĩro atĩ nĩ agũgĩkorwo agĩteithĩrĩria family ĩno na kũmakĩra nyũmba ĩyo ndamwĩra nĩ ya ndoro, in fact no yo ya ndoro haha ũguo, na ũrĩa tũramĩona nĩ tũkũmuonia mbica icio ĩ hakuhĩ nginya kũgwa, na mwanake ũyũ gwĩtwo Mburu nĩwe wa ona nĩ akĩgũrĩte mabati magũgĩakĩra aciari ake, no unfortunately agĩkorwo akĩhurũka. Rĩu governor nĩ agĩkiugire nĩ akũmateithia, no nginyagia thaa ici ndarĩ akĩoneka kana ũteithio ndũkĩrĩ wakinya. Tũtigũkiuga nĩ kũrega kana nĩkĩ, no twende kũmenya atĩrĩrĩ hihi ũteithio wĩkuo, na angĩkorwo wĩkuo rĩ ũgagĩũka rĩ, no tũgĩtagĩra governor na atongoria arĩa angĩ nĩ ngũkwĩhoya we no ũkorwo ũgĩteithĩrĩria family ĩno na kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo. Namba ĩno ĩ haha nĩ ũngĩteithĩrĩria family ĩno. No angĩkĩigua marutaga wĩra wa ciĩbarũa, mũtumia nake nĩ angĩkiuga nginake no mũrwaru na matirĩ mũgũnda atĩ handũ mangĩrĩma, koguo nĩ family ĩkĩrĩ na mathĩna maingĩ na no wakĩigua makĩrĩ na ciana ingĩ, na Mburu ũcio nĩwe wakĩrĩ mwĩhoko wao. Koguo kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai ũmũroraga, na guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kwamũkagĩra, na gũtirĩ gĩkeno gĩkĩrĩte gĩa kũheana, kaba kĩheana gũkĩra kĩheo. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP, tuma na Kikuyu Nation o hamwe na Kikuyu Magic. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.